Taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa Arutani ya thukuru cia junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET Murang'a Mwangi, mamwe ma mendekithia mao nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici gũtigithũkanio na thukuru cia mũthingi. Maũndũ megiĩ administration marĩ na mathĩna, koguo tũrenda full autonomy of the JSS, matters administration, matters co-curricular activities. No mendekithĩtie thukuru ici gũtũmagĩrwo kĩgĩna gĩacio mwanya nĩguo ikahota kũrũgamagĩrĩra kũhingia mabataro matiganĩte. And see, at the beginning of the inception of CBE, they had recommended that junior school should be a standalone school. This is our plea to the government of Kenya. We want the JS school to be independent, let it have its own administration. Walimu wa junior huko wanapitia Kenya binadamu hawezi pitia. Kisa na maana walimu wa junior hawajui kigezo ambacho watapata kwa promotion. We need our career progression equally defined. Na rĩrĩ gũtanyĩtwo gwĩkwo kĩgeranio kĩa mbere kĩa grade ya 9 kĩretwo KJCA nĩguo arutwo mathiĩ senior school, maugĩte arutwo matiharĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire kuona gũtirĩ na arutani a kũigana hamwe na laboratory cia mathomo ma science. Inyuĩ nĩ mũrona kwĩna kĩgeranio kĩa KJCA gĩũkĩte na ũgatwĩka atĩ ni kwena iratathi rĩu rĩa practical ukarora cukuru citũ gũtirĩ na rabu icio turarigwa turere kĩgeranio kĩgũgĩkĩrwo ku. This ratio ya mũrutwo kwĩ mũrutani thĩ mũno tondũ as currently as we speak about thukuru iria ciĩna arutani arĩa aingĩ mũno maybe nĩ arutani ana arĩa marathomithia irathi kuma 6 kana ingĩ ona 7 kinya 8. Rĩu kumbe mũrutwo nĩ arakorwo akĩ disadvantage nĩ kwaga the human resource ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo nayo ĩkĩmũhudumia. Maugĩte matiragũagũa harĩ kũhinyĩrĩria thirikari nginya hingie wendi wao. Autonomy. Gĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.